Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Thutha wa gĩcanjama gatagatĩ ka Essy wa Willy na Karagu mũraya wikendi, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩenda kũmenya ngucanio gatagatĩ ga Karagu mũraya na Essy wa Willy ciumanaga na kĩ. Gĩcanjama gĩa ica ikuhĩ nĩ hĩndĩ ya album launch ya mũini wa mũgithi ũgwĩtwo Waithaka wa Jane. Album launch ĩyo ĩrahanĩkire wikendi, kũrĩa Essy augĩte atĩ Karagu mũraya nĩ arakorirwo akĩgiria aingĩre njukwa-inĩ nĩguo ageithie fans ake. Na nĩ ũndũ wa ndeto ĩyo, Essy nĩ arakorirwo agĩtuthũra gĩcanjama mwena wa social media, kũrĩa Karagu mũraya nake arakorirwo akĩmũcokeria, na mafans a mĩena yerĩ maroerera ngucanio icio. Arĩa mararĩ igongona-inĩ rĩu maugĩte kũringana na mĩario ya Essy ĩrĩa ya ũthũ wao ndũnanjia ira, kuona Essy nĩ araiguĩkanirie akiuga kĩũndũ ta atĩ Karagu nĩ arĩ kamenyeri ga kũmwagĩra gĩtĩo. Oroho Essy nĩ arakorirwo akĩrekereria mĩario mĩingĩ ĩrĩa ĩratũmire fans ake makorwo makĩihũrĩria atĩ kanua gake kana mĩario ĩrĩa ĩrauma kanua-inĩ gake nĩyo ĩratũma Karagu mũraya akorwo akĩmuoya ũrĩa aramuoya, kana ũrĩa we arakorwo akiuga aroywo na njĩra ya matharaũ. Na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩmwe ĩrakorirwo ĩgĩikio nĩ fan wa Essy wa Willy. Arauga, Essy wa Willy official, I don't know you personally but I'm your follower and I love you so much. I know Karagu mũraya MC for more than 10 years and I don't think he can stoop at that low. Sio kumtetea but I doubt. My question is 10k mtu atoe kwa mfuko ndio ukatazwe kuingia kwa stage and event hata sio yako. How? Hapo nĩ ndeto iria irakorirwo igĩikio nĩ fans a Essy wa Willy, kuona onao nĩ marakorirwo makĩmũdoubt nĩ ũndũ wa marĩa arakorirwo akĩaria ciĩgiĩ gĩcanjama gatagatĩ wake na Karagu mũraya. Gũcikinyia hau, make sure notification yaku nĩ yaikara ĩrĩ on nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra, na makĩria subscribe. Tucemanie in our next video.